Yesu ahota magerio marĩa agereirio werũ-inĩ, iria-inĩ rĩa Galili nĩho oimĩrĩire Petũrũ. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Petũrũ ngombo ya ma na nĩwe irigithathi, rĩrĩa Mwathani ambĩrĩirie gũciarana ũhoro wa ma. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Mwathani amoria rĩtwa, Petũrũ nĩamũmenyire, na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake.